twambĩrĩrie kuona mwĩrĩ haha tũkwambĩrĩra na arata twambĩrĩre na arata arĩa mokire gũcakaya hamwe na family members twarĩkia arata tũke harĩ extended family kuma hau rĩu tũke harĩ aya ciana cia mũtigaire acio mamũkuhĩrĩirie mũndũ cukuru acio nĩo tũrĩrĩithia nao na acio ithuĩ nĩkĩo gĩtũmaga tũke ithuĩ andũ aya angĩ nĩgetha tũmĩrĩithie maciaro ithe tiguo ũguo ngauga na gĩtĩo kĩnene family members tondũ megũkũ kinendana na wale wengine ciana cia mũtigaire hĩndĩ ĩrĩa kĩeha kĩagayano nĩ kũnyiha kĩnyiha na tũkire nĩgetha tũmĩrĩithie andũ aya ũguo angĩkorwo ithuĩ no tũhotekere what about acio ũguo tũkire nĩgetha tũmomĩrĩrie na ihinda rĩrĩ twamomĩrĩria nĩndĩramenya tukiuga nĩtũrĩithie hwaĩ-inĩ maũndũ magũkorwo me sawa gũkũ twĩna atungatĩri twĩna bishop na thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twĩna atungatĩri twĩna kina Masabogwa na arĩa angĩ othe megũkũ atungatĩri nĩtũmendete na tũkamatĩĩa no tũrĩkie nao nginya kũrĩa mũciĩ nĩgetha matũrutĩre igongona rĩa our family na kwenda kũnengera Masabogwa mũthuri nyendete mũno na ngatĩĩa na nĩgetha okorwo nĩ bishop andũkĩrĩrie bishop okorwo nĩ bishop gũtũhe mweretera kana kiuga ndagĩka ithano ũguo no hayo tukuona kwambĩrĩria family rĩu nĩngũcoka ndĩmũrĩ ũrĩa tũgwĩka transport manager no ndĩmũhe kanya nĩgetha nake tũmũnyitithanie na andũ arĩa magũkorwo matakĩrĩ na needs na ũhoro ũcio nĩũkorwo wĩ mwega ũguo gĩtĩo kĩnene pastor witũ
that'll be more Somali. Thank you. Jehova Ngai o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo amũkĩraga ciitũ rũcinĩ wa ũmũthĩ tondũ ithe witũ na ũndũ wa ũmenyereri na ũgitĩri waku ithe witũ no tũkinyĩte gĩikaro gĩkĩ Ngai. Ithe witũ nĩ twakwĩra rĩu magana nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ na tũromanagĩrĩria nĩ tondũ wa arĩa mehereirwo nĩ maitũ wao Mwathani, na rĩu Jesũ mwega nĩ twakinya ihinda rĩa thabarĩ ya mũico ya maitũ Mwathani. Jesũ magana mũthingu nĩngĩkũhoya ithe witũ tha cia thabarĩ kuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ ithe witũ twerekeire mwena wa Mũrang'a twakĩma ithe witũ tũrongorie no tũmenyere no tũgitĩre njĩra-inĩ na ithe witũ ũtũkũmbĩre thũ iria ikoragwo njĩra Mwathani iria ikoragwo itũnganaga na ndungata ciaku Mwathani. Ithe witũ no arĩa matakinyĩte onao makinyie na nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe nao maũndũ marĩa mothe tũgĩka gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai reke ithe witũ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ithe witũ ũngĩka ũguo ngumo na ũgacĩre ciaku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Amen. Thank you. Por ahí tú que tenías. Thank you. Hau twakinya rĩu rwero nĩ ithaa kũingĩ bucio nĩ twarĩkia na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ no tũrĩithwo kiugo kĩa Ngai tũhorere twĩga kũrĩa mũciĩ mwĩtĩkĩre ndagĩka icio twaheo 15 tũcigayanie na tũcibange kũringana na ũrĩa maũndũ mahana. Rĩu ndĩrenda ndagĩka ĩno twambĩrĩrie kuona mwĩrĩ na tũkuona mwĩrĩ tũkwambĩrĩria mwena ũyũ andũ moke rĩu haha mũndũ akĩonaga mwĩrĩ ũguo tũtigũcoka na thutha tũgũcoka rĩngĩ mũndũ acokete harĩa mũrutani ũguo haha tũrĩ tũkwanjĩrĩria haha rĩu tũke tũbangĩte raini tũke mũndũ akĩroragĩra mwĩrĩ wega haha ũguo ũkĩona mamu witũ harĩa kĩrĩ tũmũkĩre koheri njega mũndũ acoke okĩte ũguo sawa sawa tufanye hivyo haraka haraka na ihenya nĩ ũgũhotaini tũke marĩa tũrĩrigia na family member na harĩa thutha-inĩ Nĩtwa tũkĩinage rwĩmbo nĩ njega mũno kũraya ma gĩkũndũ andũ arĩega mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe nĩtũthiĩ ithuothe mbĩro njega nĩtwerekere kuo tũteganja gĩkĩera na waganu tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra arĩa me kũndũ kũu nĩ amwe nĩmakenaga mũno ngoro ĩmwe
This is the right time. Negera negera bogo bogo transport manager. Onge omwone. Negera togo subiri otoria bogo. Ndio sio kwa wewe. Uwe kwa kwa means. No, Roma mena igoro toke transport manager to kwa yake ndio wagi karole. Vetre. Na ona kwa ya hapo kuna ndani kile warani kwa na hiyo ina gari yaku itare jiuru kile kujira ola bakara kuigana na umugode okire kwa kwa company na kuya kujira ya kage matoke tuwe kwa maana tuwe kai mudo gari ya hapa gei wewe ina gari kile kujira gari leo ndio sio gari. Asante sana. Hore tu watu kizima ndio. Haya, ya mwisho pio ndio ndio kwa vile nije goje. Toma haha. Stop over iko ya mbere. Twaro kama kole muranga hapa. Ndio tirani mene hau. Muranga hama hau no tuna stop over iko ya mbere. Hau ndio tukura about 10 to 15 minutes. Toma hama ida ye to gukura hawe. Tuguthiire mwere nginya kuria mucie ona kangi matutikũrũgama ũguo twakũra ha maĩ tũkũnyita njĩra ĩyo tũkinye kangi mataũni twĩgathe tũthiĩ mũkarara tũthiĩ kuria mucie kũrĩa tũrathiĩ kũhurũkia awama ũguo stop over itũ nĩ ĩmwe na hatirĩ na ĩngĩ na ĩ harĩa mũranga ha maĩ kuma hau 10 to 15 minutes hau twetanĩrĩre kidogo nĩ tondũ arĩa maĩkorwo maumĩte kando na kando kuma hau ĩrĩmwe nginya mucie ũguo na gĩtĩo kĩnene wewe no tũkire magare Ugote na means no wewe uko hapo kumshirikiana na bodo kwa transport mali. Basi bodo na means na bodo ile ile gari tafadhali kwa bodo na transport mali cha usije ukoroe hiyo. Tufanye hivyo tafadhali. Ndio tukio tulichopeleka gari.